Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa kana o mwaka nĩguo ithĩi cia kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikoragwo ikĩrekereria marĩhi kũrĩ arĩmi, ĩndĩ mwaka-inĩ ũyũ mũthia-inĩ wa mweri wa gatano marĩhi maya matirĩ mararekererio, ũndũ ũrĩa ũhetie mũrĩmi wagagu. Kũringana na Kinyua wa Kamau na ũrĩa nĩ mũrĩmi wa kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gũcerithĩrio kwa marĩhi maya nĩ kũrũgamĩtie maũndũ maingĩ, kuona mbeca icio nĩcio makoragwo mehokete gũthomithia ciana na gũtungata kahũa. Nĩ wetereri wa mũrĩmi nĩ araigua etereire rĩti, tondũ rĩti nĩ njerere. Harĩa tũ expectagĩra mbeca nĩ icereirwo mũno, tondũ tũ expectaga rĩti yume April, ciana cioka holiday icoke na mbeca icio. Rĩu ciana iracokire itarĩ mbeca, na wena possibility wiki ĩmwe igĩrĩ ikĩthira wone ciana ciambĩrĩria kũingatwo, tondũ aciari aingĩ matinahota gũkorwo makĩhe ciana kĩndũ gĩa kũigana nĩ kanyamũ kanini ahote gũcoka thukuru. Rita rĩrĩ tũtinamenya nĩkĩ kĩrathire na mbere, no nĩ ndĩraigua kũna nyamũ ĩretwo DSSS, ĩyo nĩyo ĩratũmire atĩ nyamũ citũ cicererwo system-inĩ icio. Koguo nĩ tũngĩũria thirikari hĩndĩ ĩno ĩngĩ matikana tũcerithĩrio ũguo, nĩ ũndũ kahũa nĩko tũkoragwo twĩhokete gũthomithia ciana. Kariuki wa Njĩrĩnga ũrĩa nake no mũrĩmi augĩte mũrĩmi wa kahũa nĩ arutĩte wĩra wake wa gũtungata na gũtua kahũa, no gũcerithĩrio kwa mbeca ici kwaya gũcokia na thutha magetha kĩmera-inĩ gĩkĩ. Ikinya rĩrĩa tũngĩenda thirikari ĩtacũkie nĩ gũtũrorera thoko, tondũ o ũguo uigagua kũrĩma tũtĩthĩne ithuĩ kũrĩma kahũa, no thoko thirikari na nĩ ndĩmĩrĩte maita maingĩ mũno na tũmari mũno nĩ tũrũthĩrie thoko, tondũ thoko no ĩkoragwo na thĩna no thoko wa kahũa. We have quality coffee, no kathiĩ kwendio vau nĩvo thĩna ũkoragwo. Koguo thirikari ĩkorwo ĩkĩrora mũno mũrĩmi wa kahũa thĩinĩ wa thoko. Mbeca ici ikĩrekererio, mũrĩmi atanyĩte marĩhi ma igũrũ makĩria ya ciringi 100 kumana na kũgacĩra gwa sekta ya kahũa, ĩndĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũrekeria kĩgĩna gĩa Cherry Fund ya ciringi 50 harĩ kiro, ndeto ĩrĩa arĩmi aya mareganĩte nayo, makiuga kahũa ga gĩcigo kĩa Mount Kenya gakoretwo gagĩka wega thoko-inĩ, na ũguo matiagĩrĩire kũigananio na arĩmi a icigo ingĩ. Ithuĩ tũruga o tũtikagwe ndĩ ya igana, tũkorwo nĩ igana kũthiĩ nĩ igũrũ, no tũtikagwe ndĩ ya igana. Acio nĩmo maboya maitũ, no kũngĩhoteka ona 150 tĩguo tũngĩkĩthũra, no tũtikagwe ndĩ ya igana. Ũhoro wa Cherry Fund rĩ, niĩ ndĩreciria kwa akiri ciakwa ĩyo tĩ itũ, nĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ithuĩ already nĩ twahotire kwĩyethera igana makĩria. Koguo na tondũ twanaheo igana makĩria rĩ, ciringi itegũtwĩrĩra ite rĩ, thĩinĩ wa Mount Kenya icio itingĩiguĩka ona ina impact, ona no tũigua ta gũtarĩ ũndũ marauga, tondũ already nĩ twĩyetheire igana kwambata. Koguo ndĩra expect andũ arĩa matũraga manyitaga ciringi 40 na 30 na kũrĩa rĩ, nĩmo marerĩrwo mbeca irĩkũ, no teithio tondũ ithuĩ tu above that, tũ igũrũ rĩa hau. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.